ya service ni oka mwathani utonye thĩinĩ. Praise Jesus. Oka mwathani utonye thĩinĩ. mahũranaga nacio cierĩ igĩtuĩka gũkĩhorera. Nĩtũhoe. Jehova mwene hinya wothe nĩtwagũcokeria ngatho rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ, mbere tũkiuga nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ Baba. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, nĩ tondũ tiga nĩwe tũtingĩrĩ haha Baba. Nĩtwagũtĩĩa na twacokeria rĩĩtwa rĩaku ngatho, tũkĩambĩrĩria service ya ũmũthĩ mũthamaki wa thayũ. Twahoya thayũ waku ũkorwo hamwe na ithuĩ Baba. Twahoya ithuĩ twagwo hĩndĩ we wonekane. Twahoya hinya witũ wagwo hĩndĩ hinya waku wonekane Ngai. Aria na ngoro citũ mũthamaki wa tha. Every section that we shall have, Jehovah, twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki, narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo na kwambarara, na ithuĩ tũtuĩke a kũrathimwo, na warĩkia gwĩka ũguo kuuma na ũgooci-inĩ igũrũ rĩaku, o wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo, ũguo nĩguo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Praise team. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Ai, nginya mũtĩrĩ wĩka Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya tũgoce Mwathani. Ndũkĩngĩithĩrie ũcio ũkĩmũriganĩirie mwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca. No mwĩre ndagakũmboe. Mwathani agocwo. Mwĩre ndagakũmboe. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai arĩa akĩgocokia andũ ake. Mwathani agocwo. Kumbe tũmũnengere kĩrĩa etereire mũno tũmũnengere. Mwathani agocwo. Reke tũigue Mwathani agocwo. Nĩtweharĩirie kũgoca. Haya tũhe biti ĩyo tũcoke tũmũrĩre Mwathani Jesũ Kristo makobi mega.
wewe ni Mungu mwema. Uinuliwe na uabudiwe na upewe sifa. Onekana tawala leo. Bariki Jehova. Vitu ni twako nini? Waga nini lako amarasia. Weka imutugi na weka imutu. Uogoswa. Unoteo. Unoteo mwadani. Weka imutu. Weka mudhamaki munene. Weka otu wa maungo. Neini wale tulia Yesu. Kekukai.
tondu niwe wa ma we wa ma Ngai we wewe wama kumokia biriria ona ginya hida rere we wama ithuĩ no tũtuĩke a maheni nowe ndũhenanagia ndũhana mũndũ no gũtũũra ũrĩ wama kĩamũkĩre ngumo na ũgooci tondũ nĩ ciaku Baba rũciinĩ rũrũ tũtũnganĩte haha ithuothe tũkĩmatha wendi waku Baba ũrĩa tũngĩhoya wĩkĩke rũciinĩ rũrũ wendi waku wĩ igũrũ wa mothe Baba nĩgũkorwo nĩguo wendo ũrĩa watwendirie naguo kuma ũkĩambĩrĩria ũkĩruta mwana waku wa mũmwe nĩgetha oke atũkuĩre na nĩgetha tũtuĩke a kuoherwo mehia maitũ Baba twagĩũka mbere yaku Baba tũkuanĩtie mĩrigo yothe Baba ĩtũritũhĩire tũkĩte gũgũtigĩra we Baba we nowe ũngĩmĩhota Baba kĩmĩamũkĩre Baba na nĩgetha ũtũnengere mũrigo ũrĩa wĩ waku nĩgetha tũthiĩ tũkĩhunjagia injiri yaku kũndũ guothe o ta ũrĩa ũrĩ wendi waku Baba tũkũgatha rũciinĩ rũrũ nĩgũkorwo nĩũkĩte na ũgatũngana na mahitaji maitũ Baba o mũndũ na rita rĩake Baba nĩagũcũthĩrĩria na ngoro yake nĩũkuona atĩ we ndũroraga maũndũ ma thĩ ĩno kana marĩa mekũhanĩka karĩa mahanĩkĩte no ĩndĩ ũroraga ngoro ya mũndũ thiũke Baba ũhungure kũu guothe na ũtuĩke Baba wa kũmĩtheria o mũndũ ona rita rĩake Baba na nĩgetha tuĩke a kwagĩrĩra mbere yaku Baba mahitaji mothe nĩtwagũtigĩra Baba roho waku mũtheru nĩguo rĩu twa-welcome Baba nĩgetha atuĩke wa gũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgwĩka na marĩa tũrĩkaga wa hinya waku Baba na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtue rĩgocetwo mĩndĩ na mĩndĩ tũkĩrĩehia tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie no tũhenanirie Baba rĩu rĩ ũtwĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa tũkenyihia na tũke mbere yaku nĩũgoka na ũtũhonerie bũrũri witũ Baba bũrũri wambagĩrĩria o harĩa mũciĩ-inĩ Baba tũkũmenya family-inĩ citũ nĩtwagĩte thayũ ũka rĩu ũgĩtũihũrie na thayũ waku Baba kanitha-inĩ waku Baba nĩguo twetia wendo ũrũmwe Baba na nĩgetha hingo ciothe iria tũrĩgwĩtaga nĩũrĩũkaga na ũgatũhingũrĩra njĩra na nĩyo njĩra ya wega na nĩyo njĩra ya ũtheri tondũ we nĩwe ũtheri wa thĩ yothe Baba kĩamũkĩre ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Baba twakĩhoya kuoherwo nĩwe ũhĩtũkĩra thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ nĩgetha tũthere Baba na tũrĩkia gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Baba amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Baba twĩ haha mbere yaku tũkĩhoya nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ kũrĩa tũkĩrĩrĩirwo nĩ maũndũ maingĩ ngoma akagera njĩra ciothe nĩgetha ende kuona andũ ake makĩhurunjĩka no twarũgama kĩongo-inĩ gĩaku gĩtheru kĩrĩa kiumaga mwaki ũgacina kĩndũ gĩa gĩothe gĩtetanĩtie na rĩtwa rĩaku maũndũ marĩa mothe tũngĩka mekĩtwo na manekwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba matarĩ motheri nĩtuoka Baba kũmarangĩrĩria thĩ Baba kũmanyina hinya Baba na nĩgetha we wonekane na ithuĩ twage Baba tũkĩrora district-inĩ citũ Baba
amwe nĩ matigĩtwo nĩ arĩa mendetwo rika district ya Mwangaza, family ya Wainaina baba, twakĩhoya kinya family ya Greenfield ĩyo ĩratigirwo nĩ mũciari wao baba, thayũ waku ũhunje kũu baba, na kuongoma kũrĩa guothe aragereire nĩgetha atuĩke wa kũhurunja andũ baba, mĩrango yothe nĩ twahinga na rĩtwa rĩa Jesu Kristo, atĩ ithuĩ tũrĩa gũtũũra baba rĩu ona hingo ciothe, nĩgetha tũrute wĩra waku ũrĩa watwĩtĩire, na nĩgetha we ũtuĩke we nĩwe Ngai wa kũndũ guothe na hingo ciothe baba. Makĩria tũkũririkana mũthenya wa ũmũthĩ, he maingĩ tũharĩrĩirio baba, nĩgetha tũigue kuma kũrĩ we baba. Reke kiugo gĩaku gĩũka kũrũgama baba, kĩrĩa ugĩte kĩhana o ta banga mwacũhie mĩena yerĩ baba, ũnoretwo na mĩena yothe baba. Reke gĩũke kĩingĩre ngoro-inĩ citũ, mĩĩrĩ-inĩ itũ gĩtuange kĩrĩa gĩothe gĩtagĩrĩire baba, na nĩgetha ũtheri waku ũtigwo, na nĩgetha we wonekane na ithuĩ twage. Kĩamũkĩre ngumo na ũgooci tondũ nĩ ciaku rĩu ona mĩndĩ na mĩndĩ baba. Tũnyitanĩte haha baba tondũ we nĩ waugire kũgĩe kila kĩndũ gĩkoragwo gũkũ thĩ. Reke ciothe citwagĩrĩre baba, na nĩgetha tũcitumagĩrĩre kũrĩ wega waku, na tũgũcokagĩrie ngatho nacio baba. Tũkĩririkana nginya gĩthomo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩa firstborns redemption father, you say that firstborn nĩ yaku, marigithathi mothe nĩ maku, kĩmamũkĩre baba, mamũkĩre na nĩgetha kũhĩtũkĩra o thĩ yothe na kanitha ũyũ na kũrĩa kiugo gĩaku kĩhunjagio megũtuĩka a kũhona, family ciaku cigũtuĩka cia kũhona, kanitha waku nĩ gũtuĩka wa kũhona. Na rĩu baba rĩ, atũma mũrũguo nĩ okire na agĩtũnyitithania na agĩtũkuĩra, gũtirĩ wendo ũkĩhana ta ũcio, wendo ũcio nĩguo tũgũikara thĩinĩ waguo tongoretio nĩ Roho Mũtheru baba. Ona ũkiuma gũkũ nĩ waumire na ũgĩtũruta kũhoya ũgĩtwĩra, ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩambarare, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa tũhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Haleluya. Hey, Mwathani agocwo. Tũragoca Mwathani. Haleluya. Amen. Yugo nĩ arĩa moĩ ma. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩ tũhũrĩre praise itũ makobi mega. Ngai arotuĩka wa kũmarathima. Niĩ ndĩratongoria ibada ya ũmũthĩ, njĩtagwo Ruth Wangari, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka. Reke tũingĩre gĩcunjĩ-inĩ gitũ kĩu kĩngĩ kĩa presentations, na tũranjia na dance. Karibuni sana. Wanarika wenye wana dance, tafadhali tuokoe wakati na tuharakishe. Kama uko juu, shuka chini, tuokoe wakati. Tunapofanya dance, wenye wanafanya drama wakijiandaa, alafu ya mwisho tutapata kutoka kwa Richmond pia akuwa anajiandaa. Nasisitiza hivyo kwa sababu ya wakati. Asanteni. What I will flow from there, I tell you by my God.
ni Richman, karibu sana. Richman. Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Richman Aoko Omondi. Mimi ni kijana wa youth. But it's my first time ku perform hapa. Alafu niko na ngoma inajiita Mungu. Ni hip hop hivi. Ni hip hop trap hivi. Okay. So boy, anayetupa uhai na kutuweka kwa hii dunia ni nani? Anayebadilisha hali isiyo hali na kuwa hali, anayejua dhambi zako na atakuhukumu. Kwani ni nani? Aliyetuma mwanae duniani. Tena ni nani? Mungu. Sijasikia Mungu. Hebu rudia. Mnasemaje? Watu wa Mungu. Hebu rudia. Anayetupa uhai na kutuweka kwa hii dunia ni nani? Anayebadilisha hali isiyo hali na kuwa hali, anayejua dhambi zako na atakuhukumu. Kwani ni nani? Aliyetuma mwanae duniani. Tena ni nani? Mungu. Sijasikia. Hebu rudia. Mnasemaje? Watu wa Mungu. Jeki bro. Kiasi. Kuna ugomvi kweli ni yawe. Hata nipigwa na nini, manifanya kila kitu isonge. Haya mateso ni menge, kinitusaji lazima nipange. Amwe ni dozi kinenge, ama ni mange gima na nyake. Akiona wenda nina zake. Okay, Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. Matwaranirie Mwathani agoshwo. Ni mugacokio gwa ngaigwa wega. Ni gakena. Tukaraniri ngaigwa wega. Mwakira ndirakena. Na twiguko kwa Ngai. Twigwa baba witũ. Koguo ndorete. Koguo ameni ikauo. Atmosphere must change. Bana, atmosphere must change. Asante. Bana. Tangu zamani tukutane, my God, nasikia my life very sweet. Mwapiga tuteke na I feel like a king. Life for you, God. I give you all my soul. Forever you are my Lord. I love you with my heart. Papa, you say you will never leave me alone. You are my number first and my only in my choice. You are my Lord. I praise you, you are my Lord. Papa, you are my Lord. I praise you, you are my Lord. Oh Yahweh, you are my Lord. Papa, you are my Lord. Papa, you are my Lord. Yahweh, you are my Lord. Baba wewe, rafiki wa milele. Menifanya nielewe, mi siwezi bila wewe. Ninakupa shukrani kwa tufia msalabani, yote kwa sababu ya dhambi, mikoko natia kambi. Baba, Baba, Yahweh, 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 you
are my Lord. Oh, you are my Lord. Papa, you are my Lord. Oh, you are my Lord. Oh, Yahweh, you are my Lord. Oh, you are my Lord. Papa, you are my Lord. You are my Lord. You are my Lord. Mana. You are my Lord. You are my Lord. Asanteni sana, asanteni sana. Amen. Iye gene drama, karibuni sana jio wakati. Wacha tuambiane ukweli. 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 Uko hapa lakini watu wa familia yako wako wapi? Omatigire ku tokoro wenyika musi mundu wa musi kwanyu. Ciana cia kusiha. Muthuri wa kweha. Mutumia wa kweha. Reke tuone familia wa Kinuthia. Uriao marauga. Karibuni sana. Kuna pesa ya kwaya tumeitishwa. Tunatoa ngiri 10. Ngiri 10. Hiyo tu. Sasa hiyo kazi hata ulipi stima, hulipi maji. Kwani unadhani tunaenda hapo kufanya nini? Nilikufungulia kazi juzi. Kwani nilikufungulia kazi unafanyia nini? Ndio sorry. Hebu tuendeni kanisa, wacheni kunipea stress hapa. Wewe umebeba sadaka? Suitishe babako sadaka. Na ulimwambie na waliambiwa wasibebe coins, wanapigia Mungu kelele. Ati wasibebe hata coins? Inapigia Mungu kelele. Anapigia Mungu kelele? Nakupatia yenye niko nayo. Na usini, hebu ngojea kwanza nishike niko hapa. Alafu nikuulize. Hello Dongo. Jera? Ati imepata customer. Ile ya Kamakis. Sawa, nakuja. Hebu kidogo, hebu nimalizane na kitu iko hapa na uongee na kijana wako bana. Hizi ndevu hutakaa kwangu na ndevu kubwa kushinda. Na wanyako handsome hata unakuwa na ndevu kubwa kushinda baba yako. Wewe, ona mpaka siku hizi anavaa miwani, amevuta bangi mpaka aoni. Dongo. Nakuja. Hebu tuende kanisa. Nipe dakika 5 nakuja. Achana na huyu babako ataendi kanisa. Kaijigiro kobia. Harakisha. Shika. Na yangu baba. 20 bob. Hebu tuende kanisa, hata huyu mtu hata ananibo sasa. Hello? Uko sawa? Kana kuna form. Loni kumalo, si ndio? Mam, wameniita mahali na come size. leo hii no guthie kanitha. No guthie kanitha hii. Wa Kinuthia nietirwo wira. Dongo. Nake mwanake niona hado hake. Nimefika niko hapa bypass.
agithire kanitha hiyo wake no thia Nini? kane mbeca ĩrĩ wongerera rĩkũ Nipeleke hospitali. Ai, wameniumiza. Wamenifinya. Ai. Ebu. Wameniumiza. Ai. Daktari. Wamenipiga. Hey, hapo. rĩu hihi wake no thia ndagĩgethire kanitha o rĩmwe na kanitha kau gĩkĩrĩ kwega maigano karemo kĩrogerie uhoete kwa idana zonete masakio ndũgatithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya ũratetera ta cigana igatherera Walichukua mpaka kiatu. Hadi kiatu. Mpaka kiatu. Na hiyo dosi kwani ni nini? Hadi. Walinuia. Sio huyu mtu wako anasema. Mwekelea hapo. Wameniua. Mbona hujakufa? Ni sawa, asante. Hapo. rĩu ikone tikĩrĩrio athiĩ kanitha-inĩ angĩ na ruo ũguo ruo na ruo ndangĩ na ruo kone athire kanitha Si uliniacha hapa? nake Na ukaenda. nake mũrũwe eku eha mũrũ ũrĩa ũregire ũkathire kanitha nake Niki huyo. Ni nini huyu? Nimeingia na yeye, si umuulize. Simulienda kanisa. Niliacha mkienda kanisa asubuhi. Na kati. Tagodera huyo. Hebu nigongee huyu. Hebu. Amenifinya. Wewe unaumiza baba yako. Unaumiza baba yako. Mani nani wa mahihinya ginya haha thutha epiglottis. Wewe na wewe ndo unasema my first born son. Huyu hebu ongelesha huyu mtoto wako hata sitaki kumuona. Oni yako haishia shube huyo. Hebu ongea naye. Hebu hata hiyo chumvi yako ipande. Unajua hata hakuna chumvi kwa hii nyumba. Sasa hizi ni mashida gani? Hata heri tu ningeoa tu ule kijana mwingine. Sasa hii ine mi aki Hello aki woi Madam Dorcas aki siwaambie mchungaji mkuje kwangu, mimi huku nitahama. Msipokuja na hama na nitawaua. Nyie harakisheni. Mimi haya. Sahi. Sawa na wangojea basi. Kuja. Unajua uliniachia 20 bob. Kuja unikande hapa. Nifinya. Niki. Nake mahura nikire gani brava agethori gĩkĩ ũkahũrwo nĩ aici hey ngai anyitĩra mũhunjia haha ayareka mwathani woye cera mwathani wakwa cera mwathani ngai ngoma cereire mũtĩ ũyũ ngai brava onayo no aici
Ngai brother ukamenywega kunywa. Mwathani mateithie. Amen. Ngai brother. Mũciĩ ũyũ Ngai wakwa. Mateithie mũno. Makoretwo na thĩna mũingĩ Ngai. Hey, Ngai. Ngai. Roho waku Ngai. Sherera brother. Neguoko. Mwathani aranjĩra ũkũhona. Ũkaga na mũtumia waku kanitha-inĩ. Mwana agakũrora. Hatutakosa tena mchungaji. Next time sitaenda kazi. Hey. Bwana ametembea sahi. Yaani naitwa kazi napigwa. Ritwa. Baba kijana kama huyu. Brother. Sejia. Mwathani nĩ arenda ta inyuĩ kanitha-inĩ. Ũkonyue gĩathĩ. Tigana na njoi. Ũka cia. Ritwa. Cia. Cia. Mũkamake dada. Ndaria na Mwathani. Ĩta ndungata yake. Ũkai kanitha. Na mũtigakue koici. Ũraga nĩ kĩnegene. Magokaga na noti. Endai Mwathani nĩegũcenjia family yaku. Nĩndeka ũrĩa Ngai andũmĩte njĩke. Sawa. Dada Flomina. Ona nginya maĩ gũtirĩ. Hebu nirudishe pale kwa daktari. Ni kama nimeanza kusikia. Hebu niwache. Ndanoga. Sasa unaacha huyu mlevi na mimi. Twarĩkia. Twakorwo tworania hihi gĩtũmi nĩkĩ na tworania acio angĩ anyu meku mũthuri waku eku mũtumia waku eku mwana waku eku hihi gĩtũmi kĩa matigoke nĩkĩ mũcoka mwĩte mũhunjia rĩrĩa gũtũkire kamũtage kĩambia tene wĩre wonie mũthuri waku wega wa gũthiĩ kanitha tondũ ciothe maru mwĩre nĩ kũhoyanagĩrwo mwĩre nĩ gũkoragwo na thayũ mwĩre andũ nĩ mendanĩte kanitha-inĩ ona mũyuthi waku ndũkĩmwĩra nĩ kũrĩ kanitha wa yuthi tiguo na niĩ ndiagĩthiĩ Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩ muona atmosphere must change. Nĩ yacenjia. O rĩmwe nĩ kĩa yuthi gĩkĩ. Mwathani agocwo. Wakĩnothia. Oi, ndũgakorwo nĩwe wakĩnothia wĩ hau ĩ. Akorwo wĩ hau. Mwathani agocwo. Okorwo nĩwe Ngai nĩ ahotaga. Ĩyo ĩngĩ tũgwĩta nĩ youth wanarika. Mũhiũhe na ihenya tondũ mwĩ mbeũ njĩthĩ. Ihenya. Wanarika. Mbona mnaniangusha? Praise God.
Praise God again. Wanarika wote tuke nigetha tugoce Jehova na nituramuria ta aciari kanitha chairman mweri 28 mugatunyitirira niguo twina fundraising ito ya youth tukimeterera maime kule iguru every time hedi ya twina event ya youth tunakuwa na muongozo wa mwaka huu unatoka in the book of 2 Timothy verse 4 2 Timothy chapter 4 and verse 2. It is all about evangelization. Karibuni sana wanarika, na pia kama umekaa huku chini pia njoo tujumuike pamoja. Asanteni. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe
ili atuombee. Kabla ya kuomba, tumegundua ya kwamba wanalika hamwendagi huko kwenu juu. Kanisa lenu liko ghorofa la pili. Wengi wanakuaga hapa juu, na kwa hivyo mkienda huko kama dancers vile wamedance vizuri hivyo, next time tarehe 28 mwezi wa 4, kwa sababu mtafanyia service yenu hapa, wacha dancers muwe more than 20. Ile vitu yote mnataka kwa sababu ya kudance. We kama kanisa ya chini na elders wetu wote tutamsupport. Kujeni mudance, mjifunze kweli kweli, lakini ni kulingana na mtaratara wa kanisa yetu. Msiende outside ile mambo yote inatakiwa. Kwa hivyo tunampenda. Msiende kwengine, wengine wanaenda kutafuta mahali watu wanacheza wana dance. Kujeni hapa, tutampea ile vitu zote mnataka. Pigeni magoti, tuombe. Kanisa tusimame. Baba wetu na Mungu wetu, asa asubuhi njema Baba wetu, tunasema ni asante. Umetubariki na watoto wetu, vijana wetu wako hapa Baba wetu katika madhabahu yako. Mwathani twaugane wega ni tondu wa ciana ici citu. Ni twamarathima me kigongona-inĩ gĩaku Ngai. Twaria Mwathani o mahotanĩre maũndũ-inĩ mao mothe Ngai wa matu-inĩ. We wanarathima Mwathani ciana Mwathani ikagira. Mwathani magatuĩka nginya aciari ega. Aya Mwathani nĩ twamarathima. Aya Mwathani nĩ twametĩria irathimo ciaku nyingĩ iria itaumagwo nĩ kĩeha na maithori. Wale wanasoma baraka zako Mungu wetu tunazihitaji kwako Baba. Wale wako na jamii Baba wetu, ni wewe tunakutegemea kwa sababu yao. Watendee Mungu wetu mengi na maajabu. Wanaosoma Baba wetu, tunakupea hawa vijana wasipotee, bali Baba wetu waonyeshe njia kulingana na mapenzi yako Baba. Nitwagutia Ngai na ntogane wega. Aya matikura, aya matiguthina. Hata Baba wetu hii vile wamefanya mchezo Mungu wetu mambo ya pombe, tumesema hawa wetu hawatalewa na pombe, kwa sababu boma sitaisha wakifanya hiyo yote Baba. Wabariki Baba wetu, wapeleke bali kulingana na mapenzi yako. Na ni katika jina la Baba, ya Mwana na Roho Mtakatifu sote tuseme amen. Asanteni, nataka kubaki na ofisi au wanapokaa. Asanteni. Ningetaka kuwashukuru wazazi na nirudishe asanti na kwa moyo mkunjufu kwamba mmekuwa mkitushikilia, na tunaomba ya kwamba hao wanarika wanapokuja ili wakuhimize uwe mgeni wao, tunaomba tafadhali kubali, tusiwapatie wakati mgumu, tukubali ili tupate fedha na rasilimali ya kutunza hiyo ministry ya youth. Nitawapatia nafasi waseme. Tuko na chair lady na treasurer. Our secretary huwa anafanya kazi na shift, kwa hivyo leo angeweza kuwa nasi, but also our vice secretary tuko na yeye English service. I hope ni kama ameenda nyumbani. Nitawapatia nafasi waongee na wawaalike. Asanteni. Mwathani agocwo ringi hamaritwa njitagwo Mwangi wa Wanjora na ndi muhonoku na njenda Kristo. Undu tukumuhoya, undu tukumuthaitha mugatunyitirira tariki 28 mweri ukite na Ngai amurathime. Praise God. Yo Kikuyu Mr. Mesa. So acha niongee najua. First of all, asanteni the church kwa kutupea, the elders kutupea this opportunity kukua huko chini na kushiriki na nyinyi. Imekuwa a while, at least mmetuona na mnaona kuna vitu tunafanya hata kama hatujakuwa pamoja. Number 2, I would like to thank the people we've been able to approach
watu support juu I don't think kuna mtu amekataa na tunashukuru bado tukiku approach to you know what you can however you can support us pia maombi utu support. Unajua youth is very tricky, youth is a very tricky ministry, mnajua hivyo. As chairman amesema hata kwa drama venye mmeona kuna vitu mingi sana tuna fight and we want people wakuja na vipaji vyao church ndio waweze kuzikuza huku si huko nje. So even as we continue to wait for our day 20th of April, please approach to support too kindly with what you have ndio tuweze at least tuweze kukuwa na more activities. Hizo drama tutakuwa na more, hata tutakuwa na costumes, kwaya tuwanunulie costumes, tununue vitu zetu, tununue screen kama huku chini. So please mtu support na tumeshukuru. Asanteni. Thank you. Asanteni. Mwathani agocwo tuhurire youth aitu makofi mega. Haya tuhurire ofisi ya youth makofi mega. Turacokeria Ngai ngatho ni hau tukinyite. Ege ni kuhoera ciana. Oh sorry. Mudekere. Sawa. Mudekere. Tikwenda. Haya. Church choir, poleni sana. Mudekere, karibuni.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Hallelujah. Hurira ikwaya ito makofi mega. Kiugo kia Ngai kiugaga thĩinĩ wa Mathayo 5:14. Matthew 5:14, that you are the light of the earth, just like a city on top of a mountain, you cannot be hidden. Mwathani agocwo. Fata wa ũtheri nĩkĩ ũrabatarĩkana harĩa harĩ na nduma. Mwathani agocwo. Koguo we ũrĩ wa bata tondũ ũrĩ ũtheri wa thĩ. Nĩ kiugo kĩragwĩtwo ũtheri. Koguo we ũrĩ wa bata. Ugacoka ũkaringithanio na kĩrĩma. Kĩrĩma gĩkuĩte. Rĩu city ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? City. Tuge city ĩtiguo ĩkuĩte city. Koguo we wĩ wa bata na kĩrĩa ũkuĩte gĩtingĩhithĩka nĩ tondũ we ũrĩ wa bata. Mwathani agocwo. Haya, hũrĩra Ngai rũhĩ nĩ akũririkani wĩ wa bata. Haya, anawe wĩhũrĩre rũhĩ nĩ waririkana. Ona niĩ nĩ ndahũthĩka gũkũririkania. Hũrĩra rũhĩ. Mũtingĩhũrĩra ta macio. Hũrĩra imega. Hihi ũguo ndĩmwĩrire ndĩ haha ndĩraigua wega mũno. Mwathani agocwo. Gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ nĩ gĩa kũhoera ciana by Elder Junguna. Karibu sana. Ciana iria ciĩ gũkũ cireho. Watoto wale wako huku, kujeni tuombe. Kuja, very good. Asante sana. Sasa kanitha turugame nigetha tuhoe. Sawa, tuhoe. Mwathani, we nĩwe wetire ciana ukiuga cirehwo kũrĩ we. Na rĩu Mwathani Ngai ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciana nĩcioka mbere yaku kĩgongona-inĩ gĩaku. Twahoya Mwathani ciana ici ũcirathime. Nĩ ciana nini Mwathani, nĩ hingo cirakũra. Tuĩke wa gũkũrania nao, tuĩke wa kũmahe hinya, magitĩre mĩrimũ ĩrĩa ĩthĩnagia ciana ciĩ nini, na nĩgetha ikũre na hinya Ngai ithe witũ. Twaririkana aciari aya marĩ nacio, ona iria ingĩ ciĩ mũciĩ citanahota gũka kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tuĩka wa kũmarathima na gũtwarana hamwe nao. Reke makũre makwendete magĩkũmenyaga nĩ ũndũ nĩ marehetwo nyũmba-inĩ yaku. Nawe Mwathani ndũkanamatiganĩrie. Kĩoneki kĩrĩa Ngai ithe witũ wĩnakĩo, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũmarehe, o mũndũ hena nyota yake, hena njata yake Mwathani ĩrĩa watũmire ũrehe ciana ici gũkũ. Njata ĩyo Mwathani nĩyo twamĩkũria rĩu na nĩyo twamĩrathimithia. Harĩ na arĩ magatuĩka mandagĩtarĩ, arutani, ona atirĩrĩri kũrangĩra bũrũri witũ, ona mawĩra mothe Mwathani. Wĩra ũcio wothe Mwathani nĩguo twarũgamia mbere yaku. Reke makũre Ngai ithe witũ magĩkũraga hamwe nawe. Rĩu na ithuĩ kanitha Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ kanitha ũyũ nĩguo kanitha wa rũciũ. Ciana ici ikũre cikwendete na kanitha waku ũthiĩ na mbere na gũtherema, na nĩgetha kiugo gĩaku nakĩo kĩone handũ o thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ witũ. Kĩmarathime na ũmeke wega hamwe na arĩa matanoka, arĩa me street-inĩ, arĩa mataramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ona arĩa menda cia nyina Ngai ithe witũ, ona o marathime na ũmeke wega. Nĩ twahoya twĩtĩkĩtie ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ nĩ kĩa kwanĩrĩra maũndũ marĩa twĩnamo by Elder Samson. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Ni mahinda mangĩ mega
makuigua maundu maria me mbere itu na mbere ya guthie na mbere twerwo the atmosphere must the atmosphere must change. Thank you so much our programmer nigututwara wega uguo ndira kuya mweke uyu handu-ini ha chairman witu na elders na LCC kumunyita ugeni thiini wa service ino ya muthenya wa umuthi thiini wa kanitha witu wa Sociani. Wa keri no twende kumenya kana twina ageni angĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere kũhoya na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ no tũkũria ũrũgame nĩguo tũgũkaribishe kirasmi. Twina ageni mũthenya wa ũmũthĩ, visitors. Kama ni mara yako ya kwanza kuomba nasi, yes, tuko naye pale. Yes, tuko na mwingine. Na pia ningetaka kualika wale wako diaspora, wale ambao tuona online, ona maigue mari thiini wa nyumba ya ithe witu. Kwaya to welcome wageni wetu wakikuja hapa mbele na deacons tuwakaribisha. Thengio muno ageni aitu no muikare thi angikorwo moka guikara mwena uyu na muretha kanitha ya kuhoera. Look no further uko to join no one elders thutha wa githomo niguo tukuingirie mabuku-ini maitu. Karibuni sana. Umuthi githomo gitu kiratongorio ni wanarika na turacokia ngatho niguo matutongoretie na turamahoera Ngai athi na mbere na kumahe hinya tonio kanitha witu wa rucio. Nitwarikanio uhoro wa redemption teaching iria ciambĩrĩirie Sunday ni mafundithio macio ni magathie na mbere muthenya wa Friday mweri 22 na climax ni mweri 24 Sunday no eroka. Kuma kwi metha ya evangelism niturero kwina revival kuri Atasia kuma Friday mweri 22 wa March na climax igakorwo mweri 24 March 2024. Ntwali tukirikanio muthenya witu wa gucokia ngatho ta kanitha Thanksgiving Sunday ni mweri 7 wa kana 2024 tuthi na mbere na kwihariria. Rucio twina mahoya ma PCMF makanjĩrĩria thaa ĩmwe. Evangelism desk mena kimenyithia kingi murorio ni patron wanyu. All members a evangelism mucemanie thutha wa githomo giki haria mucemanagia. Twina marũa twandĩkĩirwo kuma gwĩ parish itũ ũhoro wa Easter Holy Communion na ngũmĩthoma o ũrĩa yandĩkĩtwo. Easter Holy Communion. Receive Christian greetings in the name of Jesus Christ during this Lent season. There will be an Easter Holy Communion as follows. Tasia Church, Tuesday, 26th of March, 2024 at 6 p.m. Sociani Church, Wednesday, 27th of March, 2024 at 6 p.m. Judea Church, Thursday, 28th of March, 2024 at 6 p.m. Koguo muthenya witu wana Sociani ni mweri 27th of March thinacara ya hwaini. God bless you as you prepare to receive Easter Communion. Yours in Christ Service, Elder Daniel Joe, our session clerk. Kuma sako itu ya Umoja Wendani Housing ni maturikani horo wa AGM. To all Umoja Wendani Housing members, notice of AGM. Notice is hereby given that Umoja Wendani Housing Cooperative Society Limited shall hold the 12th annual general meeting on Saturday, 6th of April 2024 at P.C.E.A. Umoja Church from 8 a.m. The following will be the agenda items. 1. Reading of the notice convening the meeting. 2. Reading on confirmation of the 11th annual general meeting minutes. 3. Report from the chairperson. 4. Report from the supervisory committee. 5. Presentation of the 2023 audited financial statements. 6. Treasurer's report and budget. 7. Appointment of auditors. 8. Resolutions.
9, elections. 10, any other business of which 7 days notice had been given prior to the AGM. Note, only fully paid up members with a share capital of Kenya shillings 10,000 will be allowed. It has been signed by Margaret N. Wamboto, the Honorable Secretary. Nturamenyithio na kiha kuma district ya Mwangaza, family ya Anthony Wainaina and Jane Wainaina, they have lost their father, specifically Jane's father. Koguo tumanirikane mahoya-ine na details icio ingi nitukuheo ni registrar witu. Twina kadi igiri tutumirwo cia gucokerio ngatho na niguthoma uria ciandikitwo. This is the card. Praise God. Susiani family are a great family. Words cannot express how much you mean to us. We, the family of Mr. and Mrs. Gediri, Greenfields District, are so grateful for honoring us with your prayers, gifts, and support during our father's demise. You filled our hearts with peace, comfort, joy, and love. May God Almighty bless you with his love always. For all the wonderful things that you do, for the many ways you care, thank you so much from Mr. and Mrs. Githiri. The second one, Thanksgiving. Fellow workers in Christ's Vineyard, greetings in Jesus' name. I'm writing this letter on behalf of retired Elder Joseph Masharia's family to thank each and every one of you for standing with us when treating our dad and during the grieving period that engulfed our family. Death is cruel and we didn't expect it to strike our family. We lost our dad when we least expected. Each one of us in the family saw a dark cloud hanging on our heads and did not know what to do. We were really devastated, but we thank God we have such a wonderful family that we call a church. When we didn't know where to run to, you came in and held our hands from the time he fell sick, and when he passed on, you did not leave us alone. You prayed and supported us to the end. You took the whole process as yours and made sure our dad had a good send-off. Thank you very much, and God bless you forever from the Gitongas. District Shito, tuina matangatho kuria mugucemania. Twambiririe na Upendo District, ni murorio mucemanie in one of the classes thutha wa githomo giki gia Gikuyu. Greenfields District, ni murorio mucemanie thutha wa service ino itu ya Gikuyu in one of the classes. Muthaiga District, mugucemania kwa Mr. and Mrs. Joseph Maina. Central District, na andu a Central munyita haha wega, mwiro mucemanie thaa 10 kwa Ruth Wanjiru. Number 17, underline, all members must attend without fail. Cio nĩ ciugo cia elder wanyu atĩ gũtigakorwo ona ũmwe ũgũtĩra district ya ũmũthĩ. Kuma kwĩ chairlady wa youth nĩ mũrorio youth members mũcemanie in your sanctuary immediately after Kikuyu service. So all youth members, after we are through with this service, you are requested by your chairlady to meet in your sanctuary. Na ngirikia ndirenda guthoma quote kuma mundu mwetagwo Professor William James augire atiriri, the greatest use of a life is to spend it in something that outlasts it. Don't just live an average life. Ni kuga atiriri, muturire-inĩ witũ rĩ, twĩke ũndũ ũgũtũra ona ya tutagakorwo twĩ thĩ ĩno, ũndũ ũgũtũrorikanagwo. Na tũheo example ithatu. Mwai wa Kibaki, the late, tuga barabara cia Mwai wake wa Kibaki. Na tukayo John Mishuki, the late, tugaga matatu transport sector harĩ ũriekire. Bwana asifiwe. Na Wangari wa Maathai, Uhuru Park tiga nĩ Wangari wa Maathai, tutingĩkoretwo nayo ũmũthĩ, no nĩ atuonirie ũhoro wa kũrinda our forests. And lastly but not least, our elder, our chairman, Patrick Karanja. For those of us who are here, kanitha ũyũ twanjirie
twina ngiri magana mana thĩinĩ wa account. We had only 400,000 shillings na tukianjia mwako wa milioni 30. Ucio niguo wĩtagwo wĩtĩkio. Ithuĩ chairman tũraikagia moko ũguo. Augire kazi yanze. Na mũthĩ nĩkĩo tũrĩ haha. Koguo chairman, mĩaka ĩgũka na ĩgũka andũ makaririkana atĩ twanjirie kanitha ũyũ na ngiri magana maigana. Ngiri magana mana. Let us have that kind of faith, and God bless you. Jitagwo Samson, there you go. I love Christ as my personal savior. Ma? Chairman witũ ena ũndũ wa gũtwĩra. Karibu chairman. Mathaa nĩ mathiru mũno na ndarigwo kana ndamugeithia nĩ mũkũgeithĩka. Mũrĩega? Nĩ mũgũtheka gĩtheke hanini. Mathaa nĩ mathiru mũno na niĩ ngwendaga mũgwanja tũkorwo tũgĩija. Ndiraigua wega. Maũndũ manini tondũ ngoro ti njega ũguo mũno. Maũndũ manini nĩ atĩ charity youth mama huko tunataka kujae wanalika, ile kitu yote inatakiwa tutapeana. Wanalika kukaa huko tumekataa, kila kitu tutapeana huko. Umepata? Asante. Alafu tutawasupport tarehe 28 mwezi wa 4, tutawasupport kabisa na mali zetu zote. Kuna mahali wanataka kwenda, tutakusupport ya lede kwa mahali mnataka, yote mnataka kufanya tutamsupport 100%. Number 2, health clinic yetu hapa ya health board tumekoroga, imekorogeka. Sasa tunagojea ikauke. Milango, kuna mtu atapeana milango, kuna mtu atapeana madirisha. Kwa hivyo na sisi kanisa tutapeana tiles. Karani iko tete tiles yatigarire. Tiles. Kuna tiles nitokaheana equal, icio ni guarantee. Nitokaheana. Koguo utekedo gitigarite no ni twina mathire tutarihite. Koguo mathire macio mundu nituriragia mundu ena kanyamu atohe turikie kiriniki. Kiadiga development farafara eno ni after kuona wera na thina kunyitanira kwa parish ya mchungaji na session clerk LCC na development farafara yo ira nituramikunikire yothe kuhuthira mutumia omwe wa guku murata wa kanitha nyina wa ngari wiku aratuheire lori ta 3 cia handiko kuria gwake lori ta 3 turacaria anake mararikagia ta 3 cio tuku horei mutumia ucio ruhi mucoke muhorere kanitha ruhi tondu harari na giconoko ciana irakuago iria ciokaga estate ikaja kugabu ni ura ngari inamire no muthi farafara yo ikirito mahiga isawa horere kanitha ruhi. Redemption ito, first bonds redemption marigithathi maitu githomo kiu gia marigithathi tugathomithio muthenya wa Friday. Ugoka Friday thomithio urenda muriria kiuria Ismaeli na Isaac no first born macio mothe mukenda kuria mugoka muthenya wa Friday ni tugathomithio guku Friday. Mugoka Friday mweri 24 tugoka riu kurehe indo citu kukomboa our first born. Ukombora mathigithathi maitu andu matioka moko matheri mugoka na indo cianyu. We ni uramenya wirigithathi mwana waku kana we uria guthiega tondu twakerirwo marigithathi mothe ni mangai. Koguo ithuothe turi a mwathani muthenya ucio tugoka na indo nyingi tuhe mwathani niguo tucenjerio maritwa. Nie ndi rigithathi gwitu na rigithathi twerirwo ni mundu koragwo niwe ni mutongoria na niwe kuite nginya irathimo cia ciana ciao. Murigithathi ajia kunywa ciana ciao mari mororaga magathie uru githomo kiu tugathomithio tugeka igongona riu ria kuruta indo cia kuderiva andu aitu muthenya wa Sunday mweri 24 o kanitha-ini. Muthenya wa mweri 31 tugakorwo na revival nene muno guku afternoon gutiri na district tigakorwo kuo tugakorwo na revival nene muno makiria. Niguria bwana Joe oke na Elder Ruth moke haha mbere. After wira wa mwathani ni mwega na ni turutaga wega. Kwina mibango ya gwanjia kumenya uria tugwaka cukuru na horo na ki na maundu manene muno makiria.
chairman witũ ũrĩa waheire mamlaka ndarĩ patron wa development, na rĩu patron wa development ihinda nĩ rĩrakinyire tũraheo patron mwerũ, na nĩwe Elder Joe, tondũ nĩ niĩ ndarĩ patron wa development mĩaka ĩyo ĩrarĩ ho. Niĩ ndoya mamlaka na ndakwĩra karibu sana tufanye kazi ya Bwana. Nake church school from today ni acenjia church school. Patron wa church school ni Madam Elder Ruth, niwe patron witũ wa church school from today, na nĩ anegererio ni patron ũrarĩ ho, koguo wĩra ũrutĩke. Matikwaria nĩ ũndũ wa mathaa, tũhunjĩrio. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ihinda rĩa kũigua mathoma maitũ. Rĩa mbere ni Psalm 67 kwambĩrĩria 3 nginya 7, tũgũthomerwo nĩ Julia wa Njirũ. Ithoma rĩa kerĩ nĩ Luka 8 22 to 26, tũgũthomerwo nĩ Nancy Jerry. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩgũka thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi kamũhari ka 67 kuma 3 nginya 7. Reke tũthome. Irĩndĩ cia thĩ, Ngai arocokerio ngatho. Ũrogathagwo nĩ ndũrĩrĩ cia thĩ ciothe. Ndũrĩrĩ gũkena nĩ ikene, ona ikũnyagie nĩ gĩkeno, tondũ we ũrĩciaragĩra irĩndĩ o ũrĩa kwerekeire. Ndũrĩrĩ cia gũkũ thĩ ũtuĩke mũtongoria wacio. Irĩndĩ cia thĩ, Ngai arocokagĩrio ngatho. Ũrogathagwo nĩ ndũrĩrĩ cia thĩ ciothe. Thĩ nĩ ĩrutĩte umithio wayo. Ngai, owe Ngai witũ, nĩ atũrathimĩte. Kũrathima Ngai no arĩtũrathimaga. Ituri ciothe cia thĩ igũtuĩka cia kũmwĩtigĩra. Mũrathimo. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Julia wa Njirũ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa Luka 8 kwambia kamũhari ka 22 gũkinyĩria hau ka 22 to 26. Tũthome. Na gũgĩkinya atĩrĩ, mũthenya ũmwe wa matukũ macio nĩ ahaicire merikabu we mwene mena arutwo ake, akĩmera nĩtũringei mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Magĩkĩohora merikabu magĩthiĩ, na magĩthiaga-rĩ, akĩhotwo nĩ toro, na gũgĩũka kĩhuhũkanio kĩa rũhuho o kũu iria-inĩ, nayo merikabu ĩyo yarĩ hakuhĩ kũihũra maĩ, nao marĩ ũgwati-inĩ mũno. Nao arutwo magĩũka harĩ we makĩmũũkĩria, makĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, nĩtũkũũra. Nake agĩũkĩra agĩkania rũhuho ona maĩ macio mahũranaga, nacio cierĩ igĩtuĩka gũgĩkĩhorera. Nake akĩmoria atĩrĩ, kaĩ gwĩtĩkia kwanyu kwĩha? Nao magĩtigĩra makĩgega, makĩũrania atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũyũ wathaga rũhuho ona maĩ,
nacio ikamũigua. Magĩgĩkinya bũrũri wa Agerasi ũrĩa ũriganĩtie na Galili. Mwathani arathime mathomo ma mbuku yake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Niĩ ngũmũthomagĩra nĩ Nancy Njeri. Rwĩmbo rwa kukaribisha mũhunjia mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete. Praise team. Kifungo kĩmwe. Kwenda gũgũtĩa mũno Mwathani igũrũ rĩ maũndũ mothe marĩa manatĩo gũkũ thĩ, na nĩ tũkwenda kuga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũngĩhananio nawe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ kuma rĩrĩa gũkĩire. Jehova Ngai na wareka tũke nyũmba-inĩ yaku ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Tũkwenda gũkũgoca na kuga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũngĩhananio nawe. Na rĩu tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ nyũmba-inĩ ĩno, Jehova nĩ tũkũinĩire, tũgakũhoya, tũkaigua matangatho. Jehova mũtũra muoyo, nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũigua kiugo gĩaku. Ngũgũthaitha wĩtĩkĩre kwaria na ngoro citũ o ũrĩa we ũkuona kwagĩrĩire. Ĩyo menyaga no thuthuragia ngoro cia andũ. Twagũthaitha kũhĩtũkĩra Roho waku mũtheru, thuthuria ngoro citũ kũrĩa kũriku mũno, na nĩgetha warie na ithuĩ tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na tũgĩe na hinya wa gũtũra rũciũ. Thengio Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũkwenda gũkiria maroho mothe marĩa marahũkaga rĩrĩa kiugo gĩaku kĩrathiĩ na mbere, magathagathagia andũ aku Jehova makaremwo nĩ kũigua kiugo gĩaku. Maroho macio nĩmo twakiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na tũrenda kwĩrekereria hinya-inĩ waku na roho-inĩ waku, na nĩgetha warie na ngoro citũ. Ndungata ici ciaku ciũnganĩte nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, nĩ gũikara thĩ na niĩ nĩ ngũtigwo ndũgamĩte. Niĩ ndirĩ na ũndũ wakwa niĩ mwene, ona ndirĩ ũndũ ingiuga ũtarĩ hamwe naniĩ. Kĩo nĩ ngũgũthaitha Jehova ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa goro na gĩa bata, no kĩmarĩria Ngai ũkĩmarathima ndũkahĩtũke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũkwenda kũhoya na nĩ twahoya na twetĩkia. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete, muoye moko na igũrũ mũgoce tokĩrai. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete, muoye moko na igũrũ mũgoce thĩ. Ĩni geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ũmwendete, muoye moko na igũrũ mũgoce thĩ. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete, muoye moko na igũrũ mũgoce thĩ. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ũmwendete, muoye moko na igũrũ mũgoce Jesũ. Haya, tukae chini katika jina la Yesu. Tuge ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mwathani, nĩ ahonoketie na akanjĩka maũndũ mega. Nĩ ndamũgeithia othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũrĩega, tũmũkumie Yesu Kristo. Ũtheri wa Kristo ũroka. No korirwo nĩ mwathomaga kuo mũgĩũka gũkũ. Ngai no mwega, na nĩ ndoiga ndĩ mũhonoku. Njĩtagwo Wangarĩ, no mũthĩ nĩ Wangarĩ ciratongoria, ona nĩ Wangarĩ cirahunjia.
na nĩ nyina ngarĩ cikũheanĩte mahiga na nĩ nyina ngarĩ ciĩ gũkũ. Nyina ngarĩ Mwathani agocwo. Amen. Thĩ ndũracigua. Jesu nĩ mwega, Jesu nĩ mũhonokia. Nĩ ndaiga njĩtagwo Wangari na nĩ ndĩrona ngoro nyingĩ na mothiũ maingĩ njũĩ, koguo niĩ ndirĩ mũgeni maitho-inĩ maingĩ, no arĩa ndĩ mũgeni ngwenda kuga niĩ eko nĩ kwa njuge ndikũmuga itarakĩmuona. Njutĩ haya ndikũmenyete ũguo, rĩu nĩ bamĩrĩ yakwa ĩkĩrĩ njutĩ. Ndĩ wa Ezekieli Kariuki nĩ wa praise and worship na nĩ mwanjikia magerio-inĩ na ndera ciamani ngwĩciria nĩkĩo Kariuki okire gwitũ aringithania kĩgoco gĩa kũrĩa ndungataga na gũkũ akiuga kaba gũkũ kaba gũkũ. Kĩgoco nĩ kĩa njikia magerio-inĩ magũkaga na rĩkorwo nĩ kũrĩ karwĩgĩ ngoka ngacoka ndaina ngacoka. Ngai wa muoyo aromũrathima tũũriai Ngai ũcio. Mwĩhũrĩre irũhĩ. Kĩgoco nĩ kĩega. Kĩgoco nĩ irio. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Nĩ irio. Rĩu inyuĩ nĩ mũhete irio Ngai, reke Ngai nake atũhe. Mwathani Ngai aheo ũgooci. Tũgũthiĩ ciugo-inĩ cia Ngai, ndĩna ndagĩka nyingĩ mũno, no nĩ ngwenda chairman witũ tondũ ngoro nene rĩ. Ithe mũtiũĩ ngoro nene na ti gwĩtua, ti andũ arĩa metuaga ngoro nene. Chairman gĩa thayũ ona twarĩkia kenda, ngoro yaku nene nĩyo tũkũhũthĩra ũmũthĩ. Ngoro nene, koguo nĩ athĩnaga rĩrĩa maũndũ marahĩtana na hatirĩ kaũndũ kahĩtanĩte. Nyina mbũi chairman ngoro nene, reke agĩe thayũ. Twamũhoera thayũ tondũ mahinda no mathiu. Tũgũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na ngwanjĩrĩria harĩa ndigĩirie Gĩthũngũ nĩgetha andũ a Gĩthũngũ matikone tarĩ gũcokera tũracokera, maige no ngũiguĩte. Koguo tũkwambĩrĩria harĩa tũgũtigĩire Gĩthũngũ tũthiĩ na mbere. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ rũgano rwa ndungata ici cia Ngai kana arutwo a Jesu na Jesu kũingĩra merikebu, makĩingĩra merikebu na makĩenda gũkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndĩrenda gwĩtĩkia niĩ nawe hau tũrĩ tũtiganĩire atĩ tũkwenda gũtũra hau. Praise the name of the Lord. Kũrĩ na maũndũ mangĩ manene ngoro citũ ciĩriragĩria. Praise the name of the Lord. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ ngoro citũ cikoretwo ciĩrirĩirie na cianerirĩria gwĩkĩrwo nĩ Ngai. Nake Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, nĩ twahunjia itũũra rĩrĩ, nĩ tũingĩre merikabu tũkahunjia itũũra rĩrĩa rĩngĩ. Ngoro yake akĩĩrirĩria gwĩka kaũndũ kangĩ mbere ya karĩa ekĩte. Na maingĩra merikabu, Jesu ta mũndũ agĩcũnga na acũnga-rĩ, itanathiĩ na mbere na nĩ tondũ nĩ ngũriganĩrwo, nĩ thengio athuri a kanitha. I lost my mother which was very painful, but you came and supported my heart. Thank you very much. Arĩa othe monekire nĩ tondũ wa gũka kwa mami itanariganĩrwo, tondũ ndaingĩra kĩhunjio-inĩ nĩ ngũriganĩrwo. Nĩ thengio. Thikũ ti thiu mũno, mweri ti mũthiu, mweri 23 nĩguo twathikire mam last month na nĩ mwatũsupportire. Nĩ ndakenire nĩ tondũ wa sociani. In fact, nĩ ndamenyire atĩ niĩ nĩ ndĩ handũ ngoro-inĩ cia athuri aya. It is not very easy to schedule kana gũcenjia schedule yaku nĩgetha ũkĩre mũndũ. People are very busy. Andũ makoragwo me busy. Amemba arĩa othe mokire, people are very busy. Koguo kuoneka kamweke kau niĩ nĩ ndacokia ngatho. Please amũkĩrai ngatho ciakwa. It was not easy. It has not been easy. Losing your both parent in the duration of 2 years, it is not easy. No nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ tiga nĩ mahoya manyu niĩ na ndĩraigua ũguo ndĩ thĩinĩ wa roho na ndĩ kĩgongona-inĩ ndingĩhotete kũrũgama. Arĩa manate mũciari, especially mũciari wa mũtumia, they know it is very painful. Tũrainũkire mũthenya ũngĩ, ti kĩeha ndĩramũhe, ndĩrenda kũmuonia wendo wa Ngai.
Tũinũkire mũthenya ũngĩ na families brothers na sister aitũ twakinya mũciĩ tũrakora nyũmba iria ingĩ ciothe nĩ hingũre no kwa mami ti kũhingũre na gũtiakĩtio mwaki. You see how painful it is, but you stood. Kuguo kũu kwĩna macaka ya mwaigua-rĩ, please rũgamai na family ĩyo na Ngai no arĩrũgamaga na inyuĩ. Back to our message today. Ndikũmũrĩria mũtikarĩre rĩngĩ, mũngĩkĩrĩra ũrĩa tũrĩrĩte-rĩ, hai to gũgĩthũke. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jesu akĩra arutwo ake tũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, na maingĩra merikabu gũkĩgĩa na ihuhũkanio, na Jesu nĩ akomete, agĩũkĩra akĩrũgamia ihuhũkanio, makĩhota gũkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, akĩingĩra itũũra rĩrĩa mathiaga. Praise the name of the Lord. Hau nĩho tũtigĩire gĩthũngũ atĩ nĩ kũrĩ na ihuhũkanio nyingĩ na Ngai nĩ okaga agacirũgamia tũkahota gũkinya kũrĩa tũgũthiaga. No nĩ ngwenda muone atĩrĩrĩ, Jesu okĩra-rĩ, rebuke kana akũma ihuhũkanio-rĩ, makinya bũrũri ũrĩa makinyaga kana kũrĩa mathiaga-rĩ, ũyũ mũgũrũki akĩmaimĩrĩra. The battle is not over. Ũyũ mũigũrũki amaimĩrĩra. Mwathani Ngai aheo goci. Ndĩrenda muone ũrĩa hinya wa Ngai ũrutaga wĩra, na ũrĩa twagĩrĩirwo gũtũũra tũtwaranĩte na Ngai ona kwaritũha. Maima ihuhũkanio-inĩ nĩmekuonete nĩmegũthira, o hĩndĩ makinya kũrĩa megũthiaga, maya magerio ma mũndũ ũtaraigua mũtwe wega, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũndĩina mũgũrũki. Mũndũ ũyũ no akũrutĩre nguo wĩna aciari aku na ciana ciaku na ndaconoke. Mũndũ ũyũ no akũrume ciugo njũru na ndaconoke, tondũ we nĩ mũgũrũki na we wĩ soba, mũtingĩhanana. O hĩndĩ marĩkia ihuhũkanio-inĩ cia maaĩ-inĩ-rĩ, magĩcemania na igerio rĩngĩ amaiguithirie guoya makĩria. Praise the name of the Lord. Maima kĩhuhũkanio-inĩ gĩa kwenda kũninĩrwo maaĩ-inĩ, rĩu nĩ maingĩra thĩ nyũmũ na nĩ macemania na igerio rĩnene. Mareyũria atĩrĩrĩ, twahota kũhũrwo tũrutwo nguo? Hihi twahota kũrumwo tũconorithio? Hihi nĩ tũkwĩrwo maũndũ matwĩkĩre guoya, ngoro ciao ikĩgĩa guoya? Praise the name of the Lord. Nĩ ndĩrenda kũũmĩrĩria ngoro yaku, we wanakorwo igerio-inĩ rĩrĩ ũkaingĩra rĩrĩa rĩngĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ. Praise the name of the Lord. Nĩ kũrĩ na Ngai ũhotanagĩra magerio-inĩ mothe. Andũ manakorwo ruo-inĩ, wecirĩtie ruo nĩ hĩndĩ rũrathira-rĩ, ũkaingĩra rũrĩa rũngĩ. Mwathani Ngai aheo goci. No nĩ ndĩrenda twarĩrie ũmũthĩ andũ arĩa marũgamaga ihingo-inĩ matũiguithie ruo, tũremwo nĩ gũkinya kũrĩa twĩtĩirwo. Praise the name of the Lord. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, tareke tũthome. Na nĩ ingĩakena korwo nĩ kwagĩa mũndũ ũgũtũthomera na Gĩkũyũ. Elder Dorcas, Ezekieli ũgĩikaraga hau kona, nguonaga nginya wĩikaraga hau, rĩu ũgũtũthomera Bible kindly. Ezekieli chapter number 11. Ndĩrenda kũmuonia andũ arĩa, ndĩrenda ya Gĩkũyũ yakwa nĩ ya Gĩthũngũ, kana okorwo wĩ nayo ya Gĩkũyũ it's okay. Ezekieli 11. Maandĩko maraiga kũrĩ andũ maikaraga ihingo-inĩ makaheana ndeto citarĩ cia ma igũrũ rĩaku. No ũguo nĩguo kwahanĩkire. Ũguo nĩguo kwahanĩkire o rĩrĩa Jesu na arutwo ake maima merikabu-inĩ-rĩ, ũyũ maingĩra kũrĩ mũgũrũki na matiũrĩe kuga igũrũ rĩao. Praise the name of the Lord. Ũyũ macemania na mũgũrũki na nĩ mũĩ mũgũrũki ũyũ arĩ na ngoma nyingĩ, religion citangĩatararĩkaga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, o makinya thĩ nyũmũ, gũkĩrũgama mũndũ ũngĩamacoronithirie. O rĩrĩa wakinya kumũkanĩria kaũndũ karĩa ũtũrĩte wetereire Ngai, gũkagĩa na mũndũ akarũgama agatuĩka kĩhingo. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Praise the name of the Lord. Today is today. No mũhaka twĩgwatĩre kĩrĩa tũtũrĩte twetereire Ngai, onokorwo kũrĩ na andũ manarũgama ihingo-inĩ. Praise the name of the Lord. Jesu ona mũgũrũkire amwĩrire mũrĩ igana, onake ndahotaga kũmatara, akiuga tũrĩ aingĩ. Kũrĩ na andũ manakorwo ihingo-inĩ citũ, o rĩrĩa twaima
kihuhukanio-inĩ rĩ ũgĩciria nĩ hĩndĩ ũkũgĩa gĩkeno rĩ ruo rũngĩ rũgoka. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩkĩra hinya atĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũkũrũgamia ihuhũkanio now and forever. Praise the name of the Lord. Amen. Ezekiel chapter number 11 verse 1. Ezekiel chapter 11 verse 1 irauga taũ, ona ningĩ roho akĩnjoya na igũrũ akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩa mwana wa irathĩro, o kĩu kĩrorete na kũu mwena ũcio wa irathĩro, na atĩrĩrĩ hau mũromo-inĩ wa kĩhingo kĩu hagĩkorwo harĩ andũ 25, na thĩinĩ wao ngĩona Jasania wa Azuri na Pelatia na Benaia, nao marĩ anene a rũrĩrĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, aya nĩo mathugundaga waganu, na nĩo mahotomagia meciria itũũra-inĩ rĩrĩ. Ningĩ nĩo moigaga atĩrĩ, ihinda ti ikinyu. Nĩtwĩakĩrei nyũmba itũũra rĩrĩ nĩrĩo nĩtwĩakĩrei nyũmba itũũra rĩrĩ nĩrĩo nyũngũ ya kũruga, na ithuĩ twĩ nyama. Verse 4, tondũ ũcio ratha ũhoro ũmakoniĩ, we mũrũ wa mũndũ ratha. Tukinye hau. Aya nĩo athuri aigana? Nĩmwathikĩrĩria? Aigana? 25. Tũkĩhoya tugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ athuri 24 maikaga kũrĩa kwĩ Jehova maigaga mũtheru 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 wĩ mũtheru. No haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli rĩ, maandĩko maraiga naguo roho wa Ngai ũkĩnjoya ũkĩnyonia athuri 24 arĩa na atano arĩa maikaraga ihingo-inĩ makaiga ihinda tire kinyu. Praise the name of the Lord. Aya 24 maikaraga kwa Jehova rĩ maigaga gũthera. Aya 25 rĩ maraiga ihinda tire kinyu na marogamete ihingo-inĩ. Ndĩrenda kũmarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ezekieli akiuga prophesy unto them. Ũngĩcoka maandĩko-inĩ maigaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ezekieli aprophesyaga mũnene wao agĩkua hĩndĩ ĩyo. Praise the name of the Lord. 24 rĩ maigaga gũthera. Gũkũ nĩ kuongererwo ũmwe makoiga ihinda ritũ tire kinyu. Mũthenya wa ũmũthĩ we are prophesying unto them and they must die. Praise the name of the Lord. Tithuĩ tũraganaga, no kwĩ andũ makũiguithagia ruo matũre kĩhingo-inĩ nĩgetha ndũgathiĩ na mbere. Today is today. They must give us way to move forward. Praise the name of the Lord. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma Ezekieli, I think it is Ezekiel, the same book 27, kũrĩ na andũ marũgamaga ihingo-inĩ cia andũ arĩa marutaga biacara ciao macithũkie. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. There are people who usually stand at the gate of your family mamĩthũkie. Ĩra ngoro yaku ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Mwathani athiĩ na arutwo ake o hĩndĩ makĩhuhũkanio aikinya thĩ nyũmũ ndaiga gũkĩgĩa mũgũrũki in the spirit realm onanagia maũndũ mothe moru atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgakinya handũ ngoro yaku ĩgĩe thayũ. Ndũrĩ ũkiuma mbara-inĩ ĩno ũkaingĩra ĩngĩ, ũkĩrĩkia ũkaingĩra ĩngĩ, nĩ tondũ kũrĩ andũ marũgamire ngĩti-inĩ metuĩte agũrũki. Tũrĩ ũcio ũngĩ kana we wĩ sawa kana nĩwe tũkũingata. No wone mũndũ agĩgũthekia na nĩwe mũgũrũki. In quote, ti mũgũrũki ũkĩmuona, but nĩ aikaraga ngĩti-inĩ nĩgetha we ũrĩa wanerirĩria gwĩka ndũkaneke. Magĩkorwo nĩ athuri 25. Ezekieli akĩrwo prophesy.
forward. Praise the name of the Lord. No muhaka guthie na mbere regardless of the tears. Ono korwo no ndirarerare nie guthie ngehuraga maithori no ndo ni ate no muhaka thie na mbere. Musa kinya roine makiona mboto imaimete thutha na mbere ni mai erirwo ni Ngai nie tiga kunjita. Tell people to move forward. Era ndo mathie na mbere. Musa oragia Ngai tugwika atia wage turehe tukwire guku. Exodus 14:15 yugaga Ngai akira Musa tiga kunjitae era ndo ya magie witikio mathie na mbere. Praise the name of the Lord. Ndoka kuongerera witikio waku uri unyihanyihite no muhako gwitikira kuoya a step forward regardless ni mayo gukinya. Witikio wa ndungata cia Ngai anabii arevite watumire Ngai arogamie mae mwena uyu no uke Ngai uria wikirigare agithondeka njira ucio niwe ndoka kumwirira ati ni kuri Ngai wikiriga uthondekaga njira kuria gutari njira. Ni kuri Ngai wikiriga ugiranagia maithori kuri aria mararira. Ni kuri Ngai wikiriga weheragia tho iria cituraga cirugamite murango-ini. Ni kuri Ngai wikiriga. Praise the name of the Lord. Ni kuri Ngai wikiriga. Ndimuririe atiriri niki kiu anatura wendete kuachieve no thio thome Ezekieli yothe iyo 11 no soki uthome 27 wone gutire biashara Ngai atangirathima as long as ni ukweheria andu aria marugamaga ngeti-ini mageria wingire kuri ungienda kuingira. Ene owe ungienda kuingira kaundu kambiriria ri thiko ici-ri ono ungienda gwetha nyumba ono ungienda kuhama hari uri wethe nyumba no muhaka ugerere kuri andu ukunengera kindu. Siku hizi tunaambiwa ekerea uraigirira ki guonie uria guthiaga uraigirira cigana guonie ruti ino uria guikaraga uraigirira ki. Kuna mhubiri mmoja alikuwa anataka kuweka kanisa akazunguka agithiururuka athiururuka akiaga horo na niendete kuiga kanitha agicemania na muratawe akimwira ni ndiretha horo kimwira ukaguonie no itana kuonia igirira 10 horo ciari nyingi no muhaka agiambire kwariria aria marugamaga ihingo-ini. Praise the name of the Lord. Ni kuri andu maturaga marugamirwe ihingo-ini magikwira ekerea nigetha kuonie ruti umuthe ni Ngai uratukiriria ihuhukanio. Praise the name of the Lord. Ona mwe mari oguku matinge guteithia unaekerea ngapi. Today is today. Praise the name of the Lord. Ekerea uraigerera cigana guonie biashara ya guthie China na wewe mama ni uwi ni Ngai ukurathimite wema ni uwi ona kuria waingirire Dubai we uragia eni guku no wanyonirio ni Ngai no we ugiteithia mundu ni ekerea. Hakuna tena mtu ambaye ataweza kusimama kwenye lango letu tunapoenda katika level nyingine. Praise the name of the Lord. My time is gone. Rugamai turathere ngitici. Rugamai ndirari horo wa kurugama na githe nduwikirio wendete kwigwatira. Ezekieli araiga rathira erirwo rathira riu mahinde ti kuma me momo ne mundu urugamaga ngeti-ini tutikenyitire kiria gigito mahinde riu ne matigire kuma ne twamarathiire riu ri kwe andu marugamite ihingo-ini nigetha tutigegwatire kiria gigito. Praise the name of the Lord. Nataka kwa dakika 2 ufungue kinywa chako. Rathira maundu maria ngoro yaku yanenda gwika na githe ndukiuwi na githe ndukiuwi kuria ngwendaga Ngai agutware angimana biashara o anjiriria ri ukaga material na kuria andu mararuta biashara o iyo na ni marathere
kũrema, angĩ manenda promotion. O athiere wena maũndũ mothe magĩrĩire gwĩkwo nĩ mũndũ ũrenda promotion, no kũrĩ mũndũ ũrũgamaga akaiga wĩ mũndũ wa mũhĩrĩga ũyũ ndũkũheo gĩtĩ kĩu atĩ nĩ tondũ wĩ mũtumia. Mũthenya wa ũmũthĩ, I want us to open our mouth. We prophesy to those people that sit at the gate of entrance to our destiny. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, andũ arĩa othe manaikara ihingo-inĩ citũ nĩgetha tũtigakinye kũrĩa Ngai waigire nĩ tũgakinya, nĩgetha tũtigathiĩ kũrĩa Ngai waigire tũtigathiĩ. Ezekieli ũramwĩrire arathĩre andũ acio ameherie ihingo-inĩ na mũnene wao arakua. Tũrenda kuuga atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ arĩa manaikara ihingo-inĩ citũ tũtigathereme, tũtikambarario, nĩ twamarathĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mekwehera, nĩ tũhĩtũkĩire ihuhũkanio na ũgatũhonokia. Twathiĩ thĩ nyũmũ tũracemania na ngũrũki maretwa arata. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamarathĩra. Rekabozandabo, rekabozekabo, rimamazika, rikademazia, rimamazina, rikabozandaba, rimamazini, rikabozina, rimamazi, rikabozika, ribabozia, rimamazia, rikabozika, rimamazini, ribabozia, rakabo, remama, rekabo, rimama, rekabo, rabosha, rimamazini, rikabozekerebazia. Jehovah, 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 arise, arise. Ora ne parasito, ora ne parasito. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai. Hinya wa gũtoranio ũkoragwo nĩmĩ-inĩ citũ. Hinya wa gũthiĩ kũu kũngĩ ũkoragwo nĩmĩ-inĩ rwaku. Hinya wa kwĩgwatĩra kĩrĩa ũtarĩ ũkoragwo rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Hinya wa gũthiĩ hau hangĩ ũrĩnũrũkanĩrwo rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Jehova nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Rakabo shande mazika, remazina yandaraka nde mamozika. Wewe Ngai na nduhana mũndũ, ũngĩrĩra andũ kĩndũ nĩ ũmaheaga, ndũhenanagia Ngai ndũhana mũndũ. Maandĩko maku maroiga reke mũndũ wothe ahenanie na ũyũ ũtũũre wĩ wama. Wĩ wama Ngai, wĩ wama, wĩ wama Mwathani, wĩ wama. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrakwĩhokera gũthiĩ gwitũ ihinda rĩu rĩngĩ, ikinya rĩu rĩngĩ nĩwe twehokera katika jina la Yesu. Nĩ ũhĩtia andũ othe mendaga, kwĩ andũ makinyire kũrĩa mathiaga. It is okay with them. No arĩa matakinyĩte kũrĩa mathiaga, just raise up your hand. Oya guoko gwaku na igũrũ. Angĩkorwo we nĩ ũĩ ndũkinyĩte kũrĩa ngoro yaku yanerirĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa moko macio. Arĩa makinyire, it is okay with you. Just rest in peace. Na ti kuga atĩ ũkue, no nĩ kuga ũgĩe na thayũ nĩ tondũ kũrĩa wagĩthiaga nĩ wakinyire. Angĩkorwo ndũrĩ wakinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku, oya guoko gwaku na igũrũ. Ndĩrenda twĩtĩkanĩrie ihoya rĩrĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa manatũma either nĩ makwanyu, either nĩ mĩario yaririo, either nĩ kwĩrwo werirwo, na ũndũ ũcio ũtũũraga ũkũririkanagia atĩ ndũngĩthiĩ haha. Andũ manaria maũndũ maingĩ moru igũrũ ritũ, tũkerwo tũtirĩ handũ tũngĩthiĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarĩkia gũkũrana atĩ nĩ kũrĩ na athuri, na nĩ athuri agima tuwe, nĩ athuri matũrĩte maikarĩire ihingo, mahingĩte mĩrango nĩgetha tũtigathiĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa maheaga hinya nĩ arenda kũninwo na nĩ ekũninwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thamaki Ngai, we ũtũũraga tene na tene, moko maya mohetwo na kũrĩ we, nĩ tondũ kũrĩ na ngoro cianerirĩria, kũrĩ na ngoro cianenda, kũrĩ na ngoro cianenda mũthamaki gũkinyũkithia ikinyo rĩngĩ. Ngai we ũtũũraga muoyo, twagũthaitha na twerekereria hinya-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũkarĩ
ukariu tunyite guoko ukariu tunyite guoko nitukwenda kurathira athuri a 25 mirango ino maturite maikarire mirango ino maturite mahingite twamirathira muthenya wa umuthi ati ni ahinguka thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu. Gabo shanda bozia nĩ kũrĩ na maũndũ mĩrango yanahingũrwo na kũhũthĩra cabi na mũthenya wa ũmũthĩ nĩngĩ yanahingũrwo na gũtuho. Jehova Ngai ũrĩa ũheanaga cioneki ũrĩa ũheanaga maũndũ ma kĩroho nĩ kũrĩ na mĩrango ĩrathiĩ gũtuho. Nĩ twananyita cabi tũkageria kũhingũra na ũũgĩ witũ na ũmenyo witũ nĩ twanageria kũhingũra ona maũndũ marĩa twaneciria nĩmo mahingĩrĩirie maũndũ maitũ no mũthenya wa ũmũthĩ Roho wa Ngai aroiga atĩrĩrĩ mĩrango ĩno nĩ gũtua ĩgũtua, so it will never be closed again in the name of Jesus. We declare and decree maũndũ marĩa manatũhingĩrĩria magongona marĩa manatũcokia na thutha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamũinaga nĩ twamavunja nĩ twamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ha rekabozika Ngai ũrĩa ũheanaga thayũ rĩu nĩ akũhe thayũ atĩ winũke ũĩ mũrango ũcio nĩ watuo nginya generation ciaku citigakora cihingĩrĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twanageria gũcihingũra na cabi no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kunangwo atĩ mũrango ũyũ ndũkahingwo rĩngĩ. Wanerirĩria gũthiĩ biacara nene international business, these doors shall never be closed again even to a generation. Nĩ tondũ ũguo nĩguo Roho wa Ngai aroiga atĩ mũrango ũyũ nĩ atua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I want us for 2 minutes. Nĩ tondũ nĩ wera Ngai mũrango ũrĩa ũrenda ũtue. Niĩ ndirenda tũũhingũre ũhingũragwo o hĩndĩ wahĩtũka rĩ mwana waku akahingĩrĩrio na ndũkũkoretwo wamũne cabi. Ndirenda ũtuagwo tondũ Ngai nĩ atuaga ndirenda ũhingũre kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai. Ndirenda wĩre Ngai nĩ thengio. Ngai nĩ oyaga ibada ya shukurani. Ngai nĩ endete ibada ya shukurani. Just tell God thank you. Just tell God thank you. Just tell God thank you for opening that door. Just tell God that you're not going to cry again. Thank you, Jesus, that you've opened this door and it shall never be closed again. Nĩ thengio Ngai. Nĩ tondũ thutha wa ihuhũkanio rĩ twacemania na maũndũ maritũ rĩ mĩrango itũ yaga kũhingũrwo nĩ wamĩtuanga. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ tũtikũrĩra rĩngĩ tũtigũconorithio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rakaboshandabozika remazikereremazika. I want to say this as I sit down. Kũrĩ na andũ mahoire mahoya o kanitha ĩno tene mũno ĩrĩ ya mabati. That time Elder Jogona nĩwe warĩ chairman. Hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ niĩ ngĩhoera ibada ĩno rĩ Ngai nĩ aranjĩrire ndĩmwĩre Ngai ndariganĩirwo. God has not forgotten that kwĩ hĩndĩ gũtarĩ na tiles na nĩ wokire kanitha-inĩ. Kwĩ hĩndĩ wacinagwo nĩ riũa rĩa mabati no gĩũka kanitha-inĩ. God has not forgotten you. Shiro Ngai ndakũriganĩirwo. Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Cokeria Ngai ngatho. Just tell God thank you because he has not forgotten all about you. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ndũriganĩirwo nĩ aya atumia athuri anake na airĩtu ciana nini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na wale marokire kanitha ĩno ĩnjake continue serving God. Thiĩ na mbere na gũtungata Ngai. Ngai witũ ndariganagĩrwo. Gwĩ kĩndũ Ngai atekaga. Ndariganagĩrwo nĩ ũtungata wa mũndũ. Ndariganagĩrwo nĩ ũtungata wa mũndũ. God will never forget that one day, one time, you'll be remembered for your service in the Lord. Nĩ twagũcokeria ngatho. Kũrĩ na andũ Ngai
magutungatite ihinda iraihuma na rimwe maroraga na thutha ngoro cio cikaga kirigiriro marora ciana cio Ngai makaga mwihoko muthenya wa umuthi nduriganirwo nio ni twacokia ngatho uri na andu magutungatite kanitha ino iguo etari makahuthika na indo ciao nduriganirwo nao. God bless them and lift them. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and we believe. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Mungu abariki sana na mkuwe na wiki njema. God bless you. Mwathani agocwo. Hallelujah. Twakinya ihinda ringi ria muhothi na iheo citu tugutongorwo ni Elder Francis. Karibu. Oh, praise God. Praise God, church. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa mĩhothi na iheo citũ. No tũkwambĩrĩria na gĩcunjĩ gĩa 10. Acio mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke nĩgetha Elder Sharago atuhoithie. Karibuni sana. Wenye wako na fungu la 10 mko karibu. Tutare mathaa aria marutite through the week or through the pay bills, those who have given their tithe through the pay bill or they have theirs with them, please come forward. We do not give tithe but we pay tithe to God. Hao wengine tusimame, turugame, the rest of the church turugame, tushokie ngatho naya. Oya ibahasha mwire undu Ngai iguru wa gucokia gicunji giake gia 10. Kei tuhoe. Ngai mwega na muigua tha mumbi wa iguru na thi toka mbere yaku Mwathani tugucokeria ngatho ni irathimo na maundu manene utwikire makiria makimya giki tuthite nayo Mwathani ugatwana tukona Mwathani ugutwikira na u tuli thiini wa kigongona-ini giki giaku githeru kuma kiroko ne waritie na ithuĩ na njĩra nene thuru ndungata yaku Mwathani ona thuru kuina baba na maundu twikite thiini wa nyũmba ĩno nituonete presence yaku riu Mwathani haha mbere yaku hari ndungata ciarehe gicunji gia 10 ugaga Mwathani tugacokie gicunji gia 10 kuri we niguo gikauta wĩra waku Mwathani twaririkana ici tigithanitio na ingĩ Mwathani utuhete ririkana kurathima ndungata ici monekanire baba thiini wa mawĩra-inĩ mao thiini wa mĩciĩ-inĩ yao thiini wa mĩtũrĩre yao matheremie makiria na niguo Mwathani next time makahota kurehe imultiply to Mwathani to ni ukumekira na ni wikaga ugaga nduriaga ng'uru na ni uhingagia Mwathani rikaniro ndikanire na to ni ugaga Mwathani tukurehe gicunji gia 10 aya ni mahingitie Mwathani kimaririkane thiini wa maundu-inĩ mao undu wothe marugamitie baba ri itikira kumahingiria na ithuĩ Mwathani utuhotithie kwota kwihokeka na gutwika hokeku thiini wa wĩra waku thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tuhana twetikia amen. Asanteni sana wenye wako na Thanksgiving aria mena ngatho rĩnĩ ihinda rĩao moke nĩgetha Elder Moses amahoere. Those who have the Thanksgiving aria mena ngatho moke nĩgetha Elder Moses atuĩke a kũmahoera. Elder. Kanisa tusimame so that we thank God because of this that he has done in our own eyes. Father, we want to appreciate your goodness upon these lives that are here. You have worked out miracles and wonders in their lives.
if these people were to pay you, what would they bring to you? Because all the cattle on 1,000 hills belongs to you. Gold and silver belongs to you. The earth belongs to you and all that is within it. God, we want to thank you because you do not look at the action, but you look at the intent of the heart. The intention is to give you praise and ascribe all the success back to you. God, we want to pray, even when you receive these gifts that they have for you, we want to pray that you shall look at the intentions. God, in Jesus' name, we want to pray that you shall extend their territories so that we shall look at them and also learn to give thanks back to you. Bless these ones. Reinforce the blessings so that they shall remain blessed. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, do we pray and give thanks. You are blessed. Walk in favor. Your sacrifice has been accepted. Barikiweni. To your businesses, families, you are blessed. Thank you, Elder Moses. Deacons. Tukae chini kwa sababu busara wana sacrifice to make. Chairman, nitakuita.
na wana busara waje ili chairman waombe. Busara yokei, thank you. Netuonire last time Greenfield ni okire neke hada bego elda wito. Thank you. Ne wega kuhe andu nginya guidance. Ukai busara ukai ugo muraririe na murarikanira. Ugo murarie na murarikanira rehe indo cianyu kigongona-ini. Ni ndathime na ni ndathime na ni ndathime. Ni ndathime indo ici mwarehe na turiai maru tohoe. Kanitha ni torugame. Baba witũ we mwathani waririe thĩinĩ wa Nehemia 2:20 atĩ mwathani Ngai wa matu-inĩ services ciothe mwathani tukarehe kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai nĩ ũgacĩtĩkĩra nĩ ũgacĩrathima na nĩ ũgakenio nĩcio baba witũ mwathani mbegũ ĩno yahandwo nĩ ndungata ciaku mwathani cia busara baba witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai nĩ twagũthaitha na twakũhoya ũmĩtĩkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani romera ĩrotuĩka mwathani Ngai wa matu-inĩ ya kuoneka ĩrociara maita maingĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega mwathani kĩrĩa ndungata ciaku makũhoete o toguo twerwo mwathani Ngai mĩrango ĩrĩa tũrahingĩirwo nĩ andũ 25 rĩu mwathani Ngai wa matu-inĩ maikarĩte hau nĩguo mwathani ndĩkahingo nĩ mĩhinge mwathani nĩ hingũre nĩwe Jesu witũ nĩ tondũ wahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩhinga twacokia ngatho nĩ ndungata ici ciaku Ngai mwathani marohanda kũndũ ikũmera marogetha mwathani marokenio ngoro ciao mwathani nĩwe ũromeka wega Ngai biashara ciao nĩ twaciambararia kũrĩ we mĩbango yao na mĩciĩ yao twauga nĩ mĩrathime twamarĩria irathimo ciaku iria itarĩ kĩeha irathimo ciaku iria itarĩ maithori wega waku mwathani ũrĩa ũtũũraga na ndungata ciaku wiki ĩno mwathani makenie magegie nĩ tondũ wĩ Ngai mwega mwathani macemania andũ makoragia ũkaĩ gwathire atĩa no nĩ irathimo ciaku mwathani iria warĩtie mwathani kĩgongona-inĩ mwathani meke wega igua mahoya maitũ mwathani na mũruruke waku mwathani na mũtararĩko waku mwega ũgũkinyĩre wega-inĩ waku Ngai na mũrugo Jesu Kristo mwathani witũ amen. You are blessed. You are blessed. You are blessed. Muri arathime nĩ Ngai. Muri arathime nĩ Ngai. Muri arathime nĩ Ngai. Asante sana chairman. Deacons. Once again, God, we want to thank you. We want to honor you. Thank you for everything that have undertaken place in this sanctuary. God, as we reach the end, it is you who have guided us. It is you who have guided our steps. It is you who have guided our thoughts. Father, thank you so much for them that have stretched forth their hand to give unto your sanctuary. Since they have brought into this altar, how, Father, we pray that you are going to reciprocate unto their life and do them good. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray. Amen. Mwathani agoshwo ha studio tupe advert. Redemption of the firstborn gĩcunjĩ gĩa kerĩ na gĩa gatatũ marigithathi makiamũrwo gũciarwo mbere ya ciana iria ingĩ ciothe Ngai akĩmetĩra na ithuĩ P.C.E.A Society Church nĩtũretĩra kwamũkĩra ũrutani wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ wa gũkũrwo kwa marigithathi maitũ andũ a Ngai no megũcoka nĩ Jumaa ya mweri 22 mweri wa 3 mwaka ũyũ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ ũrutani ũyũ
ũgĩtongorio nĩ Reverend Hosea Wahato ũkĩmũragia ciũria agĩgũcokageria ruo tũiguithĩtio nĩ kĩndũ gĩtagwo marigithathi. Nayo Sunday ya mweri 24 igakorwo arĩ Sunday ya climax ya ũrutani ũyũ. Tarĩki 13 nĩ gũkorwo marigithathi mothe nĩ makwa. Redemption of the Firstborn Part 2 and 3 nĩ kanitha-inĩ wa P.C.E.A Society Church, Kayore Spine Road, thutha wa Shujaa Mall, Jumaa ya mweri 22 mweri ũyũ na Sunday ya mweri 24. Wĩkinyie tũthiĩ na mbere na gũthoma hamwe. Mwathani agocwo twakinya mwisho wa service ya ũmũthĩ. Turugame tuge kĩrathimo. Now may the grace be with us now and forevermore. Amen. Higutogoragia jitagwo Ruth Wangari, Ngai wa moyo mũrathime. Nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai.